ile rangi ya wanakotoka unajua. Tukimurika mbitika cia muthi wa Jumamothi rigini ya guku bururi-ini nio KPL, ngucanio ya mbere ari Posta Rangers magitungana na Thika United kiharo-ini kia Ruaraka Grounds mathaa ma thaa 8, nao Mathare United makihambatana na Ulinzi Stars o kiharo-ini kiu mathaa ma thaa 10. Hatari wanapata bao la kusawazisha vipi? Ndio Sofapaka FC nao magakorwo mari ageni a Kakamega Homeboys kiharo-ini kia Mumias mathaa-ini ma thaa 9, na Kogalo aria nio matongoretie ligi ino magitungana na Tusker FC kiharo-ini gia Kirisho o mathaa-ini macio ma thaa 9. Muthenya wa Kiumia ngucanio ya mbere igakorwo ari gatagati ka Bandari FC na Chemelil Sugar kiharo-ini kia Mbaraki, nacio ngucanio cia GoTV Shield igakorwo igicokereria muthia-ini wa Kiumia Sony Sugar magitungana na Kariobangi Sharks kiharo-ini kia Afraha kaunti-ini ya Nakuru ciahanda thaa 6 cia muthenya, guku AFC Leopards makionana na Vihiga United o kiharo-ini kiu mathaa-ini ma thaa 8. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.